Right. Thank you so much. Our Lord Bishop is in the house. Wasogoni leo ni ashokia. Mithisi yake mondo ine tondu riu ni komba kwahitana. No ne riu atiriri bakirumba. Muthikabu ni uhe nginya giathi. Na ndi arahirio kanini sad dinakena ni horo cio. Sad akarora kaundu kau. Na ni rona stage ni aramurunda na kumunengera ihwa. Sima mutungatiri witu ria tututige irio. Bururi ni witu wa Kenya nda kumunda mahwa. Asa. Inyo ni mumuheaga mahwa kanitha-ini. Tutikimuheaga gicunji. Yesu kene giake gaikomi Ona we arenda mahwa ni ai agwa tumuheaga mahwa kanitha wa muhe ni ara treasure sasa idrona ona indo cia kwa ndire ndiraiga thi ni ndirona my bishop nginyaga njigite tondu ihwa riri rina matuku mogwanja na mathaa 20 decimal 47 yes ndaheirwo ni Tracy na ndijikarite ndirimenyereire nginya rekinyie matuko maria we ari amurire tondu muheani no mucokeri riu ni ndo kana rio nigetha gutuike ati ni Tracy we heanire na no wale ihwa ricoke ihwa ihwa ricoke ihwa-ini ihwa ricoke ihwa-ini riu ndo cio ni tukua mweke uyu nigetha Tracy ukuhiriria kamera Tracy amukire ihwa riaku na ritwa ria ithe na ria mwana na ria roho mutheru na tondu mundu roheanaga ri augaga ni ongagirirwo ni ndamuongerera inyo mutaheire ri mwatiwona ki na riu tonu wa mucokeria bishop ri ni agithaganwo ni araika agithaganwo karibu sana my Lord Bishop twina wacogoni haha no nona ndimu igihwa muigi ihwa no amakia wacogoni angihe onake ihwa ndikaragona ri oyo no Kenya ki uhoro enakio kwanza wene ciaku no cio itari ndiraigua ndakiaga no igua wewe aranendege ararĩrĩria uhoro wa giathi kunyiha murutiro wakio urathie thi muhere nima riu ngwiciria hau no hago githondekwo ani haguthondekwo to ni mucirika wa kuria kamuti-ini na riu ndiwe kana nurakimenya turakigeire bishop munene tiguo ne turagire nake irathimo riu ne cigikuhiriirie no twetagirira ukira ukeicera ria parish muthegi riu twenaguo muthegi uratwira to muthenya weka muti-ini na riu tondi na kwithia bishop wakwa ri ngai ni akurikainite we muri babure kuma itigana ngore yakwa ina thayo na kirigiro kia muci wa matu-ini ndigwete guthangania no guturia nduritio thingu tiga matinjare ti uragucogotha matini tabotiga nakio uguo no amberiria gukiria guko bia-ini akiaka ona akihoria microphone ri ndahoragia nĩ guko kuhutha ni uritu wa muhuko kwĩ ũndũ ngĩonio nginya ugereke ndĩmĩhoria ũrĩa gũkaina kũine to ne kurigwo atiriri ciakira hau ngukua na ti master versus wagaco nĩma ciakira hau agũkua naki niko bhorie kinyamu kiu kihere nĩ ũhoro nĩ ũrĩa cingĩirio gwĩka atĩa nĩ suicide karibu sana good to see you looking fine like fine wine Mungu ananisaidia kila siku you look so energetic energetic yes you look so energetic wow but a bit swollen nikwenda kuga niwongereire kiro I have
reduced. Nituguthi kwetha ndagitari aroigire ndenda kumaugira mbure. Ndenda kumoria. At least you he ndawa mabati gukurutira imwe. Matika ira kuhe ki drowsiness ki mood swing. Kinya gya kwaga kunjoera thimo. Ona tio. Ekego hedeto. Jehedeto. Mahinda maigiri. Ndona maukinyigiria ndeto cia kwa tio. The right people. Yes. Ni we heo matigana wakena ri. Na nendo mohegirire makimenya ti wakena ni wakena. So, yes. Ndagitari ucio ri. Ndari oru. Angika. Tondu we ni ukuririkana nginya wa muingatari ona ndi mwethete rucini ndamoria ndawa icio tathomera wega he urathi ukongerera ona akorwo ni ya guthondeka mwena ucio wa njira ri ni irorwo aca andu acio ri matiaragia uhoro wa ma. Yes. Tondu he handu hahengecanire kure thibitari hari ngihoya uthondeke uthie haria registration yes wikirithie next of kin ni uri uhoro wa ma. Otherwise ru ndetuirwo ko hau cio citire cia next of kin maheni cio mona mutumia woka muguruki marenda inuke takubai mama we hata sister dada Sara yokire karibu sana. You look so amazing. I thank God. Yes. Tuko kana Dr. Apollo. Yes. Nona ke ahadu hakugera njira agera ndageria kumwira nundu wa air. Yes. Uri rera-ini kuhana aumana na njira ari muru. Yes. It's a bit cloudy. The visibility is very poor. Yes. So I've also already hanini githogoro but lunem a take off. Yes. A bit clear. Toko hopo akade cici hathe ni gukumwonera handu angipaki macini yo. Yes. Matakaya. Matakaya yo. Ne koladi mwana wa ndona ne koladi decimal 048. Yes. Turning east. Ahe tu join. Yes. Na ithu tugikorwo kira acia kimagikorwo hana ithu. Yes. I thank God I'm here today. And I thank God for every other moment. Amen. Tondu gikorwo ho ri. Yes. Gitoke makianga. Ni kiama. Ngai ni mutugi. Thina ria ndina guo munene. Ni ati umuthi ndakurehera the shova mwenyewe. Geshohi witu. The shova. Ndamwona niwe woka akuite nginya laptop tablet na ndamihurite mwaki. Ndahurite tindi kihuthika ndege-ini yo. No guthuki no he's a pilot. Yes. Na mundu gitwarithitie ndege kitumia 70. No, he has been on air. He's an airborne guy. The airborne guy. Yes. Mathina mau no mamurituhire. Na otherwise with or without laptops. Yes. We have enough. The enough brain food, is there. Enough food for people. The goat. Yes. Etc. Karibu. Otugithia na mbere mundu guto haria Apollo haria gutukorere ukora oturiega. Yes. Na haria ugitutemera tondu ni mu America matiaragia muno. Yes. Ne briefly magatutigira ithi. Na ndiraririkana last week. Yes. Ni twari na maundu meri matatu tokoretwo namo mega. Ma foundation. Yes. Na muno tukienjera mikuru miriku muno tugikinya kundu kuria kwagiriire kurorwo. Yes. Na ni ngoretwo ngiciria maybe why. Yes. Ngai eciririe foundation cithiage na thi na maundu maria mega makambata na iguru. Ngiciria o ta mundu oguo na onite kuhuthira gadget ri ndirajia kurora indo iria ciumaga na iguru. Yes. Cithiite na thi wa foundation itikoragwo injega. Na ndireciria muno. Yes. No ndacoka ndiraririkana ni ndamuhete homework o mundu. Yes. Otiga Tracy tu no ndo ihwa riu riake. Yes. Ile ho heira moko. Etana oroga chupa-ini ka mai. Ndamuhete homework. Yes. Ndiramenya Sweet Master ajihithite ku. Sweet Master araigire ati athie rutha rwa thiku ciganona. Niko jihitha. Ndari ati akorwo rutha. Kuma riria cai wanjirie kuma riria njiri gucanjamuka agaikara kona ndarwaraga riu arona tu etikire guthi rutha
akaigua macini nä konoka na noguo tondå å guo nä guo kwagä na rä u rä yes utuerie muno ona horo cio korokana wa ma tondu no cio no cai yes tondu muthenya ucio igwe ndaheirwo ihwa ri no na ingenda gutheria kaira tuharuke haria ndirenda ni ndairwo kindu gigwitwo ibuku ni Sea Master haya ibuku retagwo God's Generals yes na nä aiäte na nä rä o rä ratå age wä ra gå ka wä ra God's Generals koguo nä kå iya na kå hå rwo na kå hå rwo haya nä kwä hitha nä gwä tigä ra rä tigä ra gå kå nä getha maå ndå mau matikeyumä na rä u nä egå thoma to rä u rä ngä ndathomire rä u tå tuoä rä u mau nä maumä rä ra rä u hau tå gateithio nä kå vai tå gateithio nä kå vai rä u rä tå rä o hau rä tugitwa kuma haha nja atä kumagario nä timu mageca yothe a team full of love it's a great team yes na timu mageca mecire nä nini it's a big team it's a very big team no ihå re gä cunjä kä a må bira å cio nguruma kä a 50 ngäiywo macicio kai ndä na ndå wä na kai ndä na bisofu wakwa kumenya wä na rä gwä menyerere nä wacokire kå menya no aiya macicio ndacoka kå nä DCI mono tondå thä na wa morä nä marä kanyamå kå monita gatrack content ya gachip nä monirwo mwena wa kä rigiti yarä nao rä u thä å rä a marä nake rä u nä itarenda kwamba kuga tondå nä my good friend no kaä twä kå na nä akå mekä ra kana nä akå mendia må thikabu ta tå he icio harä ona irwa nä akä rä te nä rä u ndangä ogire tikå matunyana na må ndå atunya arå gamire na kuga nä må ndå å ndunyire kana ariganä rwo ona ndarigie cia onire ndatunywo na ndinamenya oya for safe rä u nä we gå tå igä ra wega gå tå igä ra wega nginya magä å ke no rä u nä maya wä kä rä te haiya ti maya rä u ni nä ngå hoya må ikarä rigä tä apana rweno anjä tä rie maitho makwa kå rä mwene ihåa tondå ndingä kendia maitho ihåa maya macicio ma må thikabu Nena mama nä ngå mare ĩka tũraruta wĩra na å ndå ndanyita wa kä rumba gũkũ ti kwega macicio to nä mairwo rä na tågakompeni gä athä twaheo kä nini rä må thikabu ndaronaga wega agä thima Stacy nä we å tå hä tä irie må no macicio wiki ngima macicio ma thibitarĩ kaĩ twĩna må thikabu kaĩ tũgacoka kaimbaga rĩu ũkorwo tũkĩhũthĩra kĩ kårora å guo na tå ratama nginya tå tåkå renga twa naironi nä kä o ngä ngarorana rä mwe rĩngĩ na thigacemania na thuri matire wĩra wa thaa tene makahe kä ng'ũng'ũti kĩrekeroraga thaa å guo akĩ ng'ũng'ũti ciaroraga thaa å rĩu itirĩ kũndũ ciathire ikoragwo na thuri gũkũ ũkaringa ritho-inĩ hau kĩng'ũng'ũtaga ũguo kĩro na mau no rorire mbia nä må ndå arä te wega we are so sorry about that but we should not Magasha is ever na mä kora ndarehire må geni gå kå må må nyamarie nona gakirä te hau karatiganire na njuici no nawe no nginya å ngä reirwo må thikabu tondå kanjia gä kä njå ka nguhä te rä ndå kaugaga
kanjiria na juici riu nä gathiä macicio riu menyerera thimå nä ndoigire nä iPhone 15 16 Pro Max. Wow, nä yaya gå thiä reke nä kå menyera gå mä hando nä twakana coba aikarorete thimå ona ndakarore dada Sara arore thimå ciakwa Officer Fude Buhoro. dada Sara uyu nä tå kä mwä ore nä arora bakåheana atanakua rä dada Sara rä u nä we tå toä niä må thikabu wakwa niä no tå mithi nyendagia ta cene tangä thakarä må no nä karedi cene tarä kwenda karedi gacaithametho å cio nä anene haha nini kwenda excero igä rä reke tå thimage cana we nä ngå kå ingata dada Sara wahingå ra kanua kau wacågåni rä ngä nä gå thiä manä ndakira å kanya rä å ka rä å ndå å cio rä nä te arä hatopaza ringwo gatune aringwo gatune harä hatopazi rå irå nä abange wä ra aringwo gatune na gagäkorwo gä karaihu na customer igakä ona nä gagä kå heana thä inä å tirå ndå å rä menya nä rangi reke karaihe na nä getha kä rä a rä Mrs Bishop witå magiza kaonda kaigue å ru rä niä nä ngå må ne kayerå no nä kanuthu nä ti må raihu må no ngå må ne kanuthu mahane kama machi å horo å cio kä agä re nyamå ici nä itå raga aya nä wacirika itå aya må koragwo nao no tå kaumä ra må tinjä tage ngoka ndamekuonie ngoko na ngobia ngodibatha ngaikara harä thutha na må kwanjå nä wona twacoka rä nä gå korwo ndakå he å horo wa mageca ma hä ndä wengä tåkå ingä ra namo ma foundation na nä ngå menya maä na Fred will be here. Very good. Oh, he'll be here. Yeah. Very good. Okandano inaina. Aribu giki giokirio mithino ni kuikarira. No. Kameme kayo kamwige tuthiete wega na niturakena mathaa maya tugukorwo tugitwarithia moja kwa moja ni our own Bishop Dagitari JJ Maina Gitahi wa Wangari na agututwara kuria gwa foundation na oroho Dagitari wa kuria Oklahoma kuria United States America na akiakorwo akinya Dr. Apollo onake in the house riu kiria kimakitie Dr. Apollo ni uria we right on my side no mangethanire Dagitari Boy Dagitari we mwega ndä thayå horo waku nä mwega må no nä thondekaga mahiå ona ndarigwo atä rä rä ta cåcå manjirie å kä ra tene wakä roka natumia kanini å guo ndamaka ndirä må kå rå ndarigä 74 harä o må ndå njå ä wageretie å thondekwo na ndawa cia mahiå rå gano rå u no tå rageria kå rå mä rä ra karibu sana asante sana wacågåni hau ndågamakio nä å rä a ahiana etereire mageca arenda kå maigua nä å rä a rä u kå rä a kwao gä cagi mamatindä kä te rä u arenda kå maigua live on location. How are you our brother from Oklahoma? I'm very well, thank you. Ngai nä akå menyereire nä anjigä te na akamenyerera ngathiä na ngacoka na nä tå rerirwo nä må thikabu nä mokire kwanyu nä guo na må gä ka first anniversary memorial ya our late wife na Ngai athie na mbere na kå må he kä hurå gä tathiraga na twana tå kå re biå geithia må thikä rä ria wa Kameme. Nä ngatho må no nä ngwenda gå kå geithia må thoni wa Kä rumba na Stacy
na shows agakirwo riu dinamenya kamithi ni kao etagwo wacuguni riu ne twira kamithi show itanaithira gekurora nako ni kareto kena mwene already kena senator hau ni kega no riu gwiciria rangi no guo ngirehe thina no gukimenya kuhana atia ngoda kugeithia muthikiriria wa Kameme kuma riria twirigaine kindu mweri wa 2 gicoka ngigua he handu na ritwa riakwa ria thogothwo M-Pesa dio no rioko erehire thina muno wagia thina tondu ndacokire ngitwo mucemanio wa family no ngimera matikehoke andikia marua riu ngeithie muthikiriria wa Kameme muno ndakena gukorwo njokete gikaro giki na gukora no murathie na mbere wega na tukiri na muthikabu nigetha turore uhoro wa mageca ma muturire tondu kugie na atia kana atia muturire ndurugamaga uthia na mbere hindi ciothe na njokeria ringi muthikabu ngatho tondu ni okire mweri 3 mweri wa 5 niguo twari na memorial ya mbere ya kuririkana passing ya mutumia wakwa na tondu kwi andu matamenyaga tutika maundu mau ni undu waria mathiite no ni undu waria matigitwo it was 1 year ya ucokeria Ngai ngatho na muthikabu ni okire tugitindania nake tugitika muno na gitiga turathima riu na ithu tutiagiuka eni very good karibu sana niona kiria kiramakia ni athikiriria ithaa riri rikoragwo riria athikiriria a muthikabu tondu ni marauga uyu cio ni waigego riakwa mundu riu karigwo athikiriria mageca ni maroraga dental mageca riu mararega riu nginya ate na nderu ciaku riu maraiga ni Cisco ivo nderu cio ire ha horo andaigire hindi ingi ni cia ubandikwo riu ndio ngidoka tawe ndio makaiga ate ivo riu wehera makanjia kuga riu turore muthikabu witu ndagathie gitaro amenya ngithie gitaro oke atari na tuteru tutu atigitie haha ithu ndio tungirora nako tutingirorera cwio riu andu aya ni andu reke tondu ndagitari wawe haha thekutire reke ndiru nao aya ni andu ake umuthi matire guku ni undu wakwa me guku ni undu wa mageca ma muturire very good karibu sana thank you very much ndagucokeria andu aku na ndacokia kamera thank you na nitwanyita ugeni Dr. Apollo asante sana yes ngwambirerio nani na gucokia ngatho muno ni undu wa gutuhe chance eno being your show thank you ugacoka ukamitemenga ukameiga andu marionagira kanyamu na riu Kameme na wemerekia wayo igakorwo ina githomo ina gikeno ina entertainment ina information na gucemania kwa andu mamena maroho tofauti considerations and views so let me say it's a good thing na tika Kimisi Sweet Master we feel we are okay thank you todo twina Apollo daktari kuma kuria wa Oklahoma a student doing so good arenda ati kutika ginya ahitukanie mwenyewe na ndirende kioguo be the boss as you know I want very many boys to come and overtake me nikioronire kanitha witu riu nduri moko ina mamo bishop JJ yene mo ene father tukire mo bishop mweru gwito Bishop Wanjiru Joyfully na no muthenya wakwa gukiinuka wakinya mutigo kimenya ile mutiga keyumiri inyuothe ne tukeyumiria ngongo na ngombo munyuagaria na ndigiri ngakuona ndigiri ndio nake dada Sara yake akora itika referent so we are happy aya no negwo Reverend Sara so I'm happy. It has not been so easy. Transition and change of hands. Especially when you are about to leave
what you loved more. But circumstances comes that you must. A good dancer, when we are doing a good dancer must know when to exit the stage. Yeah. And you must. Before, we had to masoja. Oh yes. That's you go yo. Orutago Alex. Oh yeah. Shuka buana. I love this. And you must exit when you're on top. Yes. Don't exit when you're drowned. When you are drowned. So I thank God for the time. Yes. Na not to go kiari diko cia kinyira oguo. Ara ukinya giugire. Yes. Akenya horo. And I continue being mundu agituikania gukuvana na andu aduthi. Magesha no motaro igiro horo. Magesha no mogonyitete mubuto karakara. Magesha menye he maundu meri mamo matangiremeka. Wa mbere ni ukoragwo ho. Na nderirwo nginya hwaĩ na nĩnjĩrirwo kĩroko atĩ wĩ mũikamba nĩ Brandon agoragwo kerero kĩondo kĩngĩ hau rĩu harĩ ona hinya ũngĩ wende kana ndwende nyende kana ndiende na kwehera mageca-inĩ is to do myself a disservice. Very good. Rĩu ningĩ mageca-rĩ ndũmagwo nĩ mami and the other end ndũĩ ona korwo nĩ akuire nĩ ahurũkire nĩ atigire wa ngeci rĩu nawe ũkĩmenya ũnyitĩra ini ĩyo gĩkũnyita mũmero ũkĩnyita maitũ rĩu ndimenyaga ona mũthĩ ngwĩkĩranĩtie ũguo rĩrĩ ngakĩra mũico na mũico ndirokĩra mũkũrũ ũcio nake wĩra waku na mũkũrũ arakorwo aratha rĩu mageca no mũthamire inyuerĩ kana ũmwe ici mageca twĩkuo na no tũgũthire mbere gũthomithia andũ na tũtingĩtiga kũhunjia. You know, gũkorwo ndũrĩ in that position does not mean you are no longer a cardinal. True, yes. You remain a clergy. 100%. Once a teacher, always a teacher. Always a teacher. Oh yes. So kinyĩtie handũ na ndagĩtarĩ nĩoĩ twarĩtie mũno eja nĩ twĩkĩte study nene mũno ya foundation of which I know tũtingĩmĩrĩkia because kĩrĩa kagawe nĩ gũthoma mũno na nĩ akandindĩkagĩra rĩu nani ngagĩtihia mũno twakinyĩte handũ hetagwo essence ya foundations. Yes, the essence, vata. Vata wa foundation. Yes. Na tukiaria foundation, neo imenyithagia muhetoki niki kirenda gwakwo. The preparation should take the longest time than the event. Di hau no anyita. Iranyita. Na hau ndenda gukura tondu riu mwena dada Sahara. Yes. Na mureiretu na twina Trise. Yes. Nĩ atĩ ũhiki ũrĩa ũhikagwo mũthenya ũmwe pastor akinyĩte thaa 5 tondũ hiki nĩ ũcerangagĩrwo maingĩ tuga na pastor agĩkinya 4:30. Yes. By thaa 7 gũtikoragwo gũkĩhunjio. Aca. Ũhoro ũcio ũkoragwo wĩ mũrĩku. Yes. Na ũgakorwo andũ makĩhũrwo mbica. Yes. Na magĩthiĩ kwĩharĩria kũrĩa. Na igĩkinya 6 hwaĩ-inĩ gĩikaro kĩu gĩothe gĩkoragwo gĩgĩtharũku na gĩkĩriganĩru. But count how many days have you prepared for this wedding, the committee? That is what I want. Thank you. That's what I want you now to get. You are a very good student. Thank you. Dr. Apollo. I don't know whether we are doing reverse psychology. Reverse psychology. But we are putting you somewhere. Yes. We are discussing of foundation. Yes. Then hand get to foundation for example we pick one. Yes. In any essence of time gutire kindu kiahuthikite kiagirire kuhuthika kinene ta preparation. Now tutingihota gucemania nawe muthoni umuthi tumenyane uthaka uyu simairu ino skin routine skin routine na jeria gogeithie
Linsi witå na nä anjärire ngå geithie na rä u ndagwätaga rä twa rä ngä agåtuä skin routine nä anjära nä tå rä å ka show nake wow, she's welcome nä getha må hithe she's a good girl now she's a good driver nä wakiri witå å cio nä agå tå cirä very good rä u rä å ngä rora preparation cio ciothe nginya gå thi kwa andå a gå kå renga tå cuä haha kå renga tå twara nginya gå kå må ico-inä all that kå dicainwo nguo ecenjio ngana hana handä raikara ti hatungu handungu ti hahänja hänju all that ä gå coka ä korwo ä rä event ya less than 12 hours prepared for how many days even a year nginya mwaka mugima WhatsApp group agaki 1 year harambe uhoro cio gacoka ugakinya hau ugathirĩrĩkĩra 100% kariganĩra the reason why we are having na nĩgoretwo ngĩ-challenge mũno na ngĩthoma mũno niĩ mwenyewe tondũ for the last kind of 2 weeks I have not been myself really not because I'm sick I'm not but psychologically I am preparing that even after 3 months to come I will not be sitting in the seat of the bishop anymore I will be another korea mwagwa jurare dwara transition no gwagithie transition you're taking place and too much things has happened alive allowed me kuma kurwarirwo ni mami gukwirwo kuneka kuguru kuguthwo skeleton kuneka backbone gukoma thibitari guthecwo ni musumari kurumwo ni umbu mosquito no numitwo kororwo ni mburi ukihituka all those things happening at one time. Everything that I have been teaching myself about it becomes so tough and so heavy to anyone who is being prepared to carry a very big building as a foundation. This is his foundation. This foundation. So, meri kuma hare tukoretwo tugiukari tukoretwo tukienda gucenjia maundu meri. Magasha maya mokire tondu meho ri how can we change them matuike foundation number 2 maikoro matire maroka ri na no magoka ri then prepare for foundation like now my brother here my Iran friend he and augire hindi we ngena korwo hanekire tari marketing na gekire hethira muingi muno why I have involved my lawyers and international lawyers Ruchiri George Ruchiri Wanjakoya Egwajiro Ndegwajiro ara mahota gucira mabururi mau na nja tondu riu ndauga muthuri uyu na nioneka ni haria ne Tracy akioneka no mundu mwithi and also ni mundu agikuithia kana wagitigwo ni a very little girl I think 37 so oh no and little girls young mother is gone he mundu ngirora muthuri uri uguo arore aone tari kindu kihariirio ni Ngai arugire kuri ndu ingi andu matanyitaga kondi madaivagira diving na life andu ingi matuirwo ni diving wira wa ku dive totigeire mubira goalkeeper totigeire Ronaldo na goalkeeper na divers acio marugagira uguo na andu amoto athima moto makigira andu aria magwa rui ndungihota kudaivagira life oguo twigwa hau he muthuri uratigithira watiganire na mutumia uthiurugireire na ringi ni ororagire muthuri to turenda goka turugiire ndogire ringi mutumia ucio akuire ri we niwe kiri hihi turauga hihi tutirenda kumenya we are not investigating turenda kumenya kana mu stress amutsteire stress akihuruka amutindika akiuraga so killing is relative or dying is relative true but what people want is to jumping ona ni kuri marabangana ni makite kwanja ndi gagathimu kau kanga kwa ke Johiman I think tutire nako he handu ngia igwa kwene message nyandikirwo ni mutumia akanjira
thondeke kirabu na concentrate particularly na akuithia na aria makuite wa mbere ndirona ni cio ndo akuhe wira wa kwa Nyambura niamba ahe wira wa kwa Nyambura uthekagirira ni kiu Era business idea. Ndio turane. Ndio business idea. Kwa Nyambura. Onyona Nyambura. Mere kigira. Ngorio mwiri ucio no ngaiga. Oga tumia ni arenda muoyane. Etiriri. Ore ndarothia tumia tu. Arenda tukoro twina data. Andu aya matige makuite. Aria makuite ni othe tondu gukwo gutikire jenda. Riu tukore muthuri urakuithirie. Na haria Hanyambura ri. Muthuri ucio tumunoti. Yes. Ni mathiko mamuka ni hindi mwiri urarutwo hau ngari yo namba ne sacuretwo oiwe nginya ni maruga Roger Kilo Alpha Bravo Roger, do you copy me? Facing which direction, Roger? Amarada Duri. No matter to get a body, Roger. Okay. Che bivine meta Kilo Alpha Bravo. Roger. Aro camione che mareda. Como ria mundu cia thiko. Na no kege ku. Kimanete na kini oru no na masaka ya monkore to no oru ya atia. Pone ni ma do mama koraga andu no to kede go cia na inyue. To geikia o kamushimare gaito. Mushimare gona ke no. De ko mushimare. Mushimare. Mushimare kai marata dine. Mushimare ko ga. Covid ni atoreheire thina muno. Mushumaro aqui. Hey. Ele koyo. Ucio ni mafuta aporo. Aragena maikaire hakwa muthuri wareho. Akara hau okona matumia. Urarira. Oi. Ni hindi arutire mwiri. Ndoi kwa Nyambura ko yundu nyingi. Muikaire hau ndu makiaria kindu kia thaimo. Kindu kia thaimo na nuthuri. Ni muiguaga. Aria marona mwiri. Oh, Gladys. Muthoni. Moko hoya muthi hamaine na bainya. Tondu akuhoya na kuona mwiri. Agakira. Ndekeka. Igacokera na moko hena ndu matari nyita ruga yo. Ngoga. Wataka kuwa kiona. Mwiri wake Gladys Muthoni ingie chumba chane. Wataka pochelewa. Chumba chane. Wataka pochelewa. Nivo numa tondu muthikagiriria ri ni mundu ira no magirira ni ndiruduki ndakori ndi mundu mukegu biu sinakwambia hivyo. Yeah, you came here and lied to people at the mundu muge chuba chaine ngikwira ni mundu ura mukegu biu tondu nduira no magirira umenyo o muthenya tondu ndino ndujui riu ri matumire njigwe nginya ati mwana ware wa rugongo ri hena mai ngari cio ikahora mandareva wana honjio kuendesha magari chao kuna manje kiasi cha haja nididegete kiasi cha haja ndio haja kubwa kuna manje kiasi cha haja ginyagia batagone haja ni ndamenyere ndaigwa ugo kiasi cha haja ni uingi wa mai Gitangatho kiasi cha haja ni refu iria ri nita uria ngitariria uria twakiragwo ati thidi ya bahari the height above the level sea level riu na kirageria kumisha the weight na density kiasi cha haja riu marero ni maranyita no anyita guo ni ndi hau ndiranyita no ngioya hau nginyita ni ndi hona ndiranyita retereire guo anganyite na nini ni moge biu kanitha gwitu amoraro atia
Asiri kama korora. Aria igame magakari. Reka aria. Ore Kenya waka tothi. Ede hore. Mehwana yothe ni atumia maugite mwanirire. Nigetha athuri mamenye aria makwita makirutwo. No athumia makimenya athuri aria mararutwo. Mutumia akani approach na akanjira ati onani bishop weciragie ki kemundu ndungituri mundu athi nduretere mabata andu aria makuiguite ungitunyitithanio u marenda manyitithanio na ndeto icio ciathimire ku Apollo haha Nĩnjũmĩte Mansaimo anjĩrĩte atĩ ndorage ngathĩti na gũkũ thutha nĩguo ngateithĩkĩra we mwene niĩ mwene Mansaimo nĩ arĩ mbara nawe no ndĩmwĩka o kaũndũ o kanini na ti arĩu atĩ ndorage na gũkũ thutha nĩ njikarire thoko mũno aca Mansaimo rĩ nĩ arĩ thĩna nawe na nĩ ndĩrorotho ndĩ mũrũmĩrĩra no nĩ mwĩka ũũru nĩ kĩndũ mũndũ arona nĩ kĩega no ndahotaga gĩthuke ndahotaga gũkũra tũrauga kĩmũtĩ kĩu nĩ kĩario aku no nĩho mũkora ikarĩire mũthenya nĩhotagĩra rio nĩ kĩmũtĩ kĩu nĩ gĩkũrũ no kĩhotagĩra rio nĩgerate gatumia magĩthirwo nĩ kĩhotagĩra rio Mansaimo nĩ ithemba kĩu kora mwaremirwo aigatea ukere gĩcinwo ona nĩ gĩethera mũndũ agĩcinire hau gĩteithia mũndũ na rĩu rĩ nigetha hutie just one point utanahutia one point ndĩhembirwe mũnjokererie no ngima ona Dr. Apollo nĩ aramenya nĩ ya Spencer ona kwanyu gĩcagi wainũka Spencer ona nĩguo ngwendete ningĩahutia hamwe tu twacoka Spencer akorwa digest thĩinĩ wa ibuku rĩa Kings athamaki wa kerĩ 19 ona nĩ matukũ ma mũndũ makinya macio harĩa mororagĩra nĩyo mora na mũirĩtu to no ũrarĩ ũkĩmwetha estate ndona nĩ amacokia wa macunjuri ĩno harĩa njurĩti chatine matitariganire nĩgetha ndakoe tondũ macicio mau macokia ningĩ maumendetwo ingĩ ndiaronetwo ngakũ araki akĩmagĩra ũgĩgageria gũtheria nĩkĩ ũgũkinyĩrĩte rĩ ya mũthuri tu ũkinya macicio ta mau ti macicio arenda Esther Bobachi nĩ andĩkire arĩ matũthũkagĩria ciana kinyĩrĩte macicio mau kinya Rũirũ ayo kareme mambia ciga chapter 19 of ibuku rĩrĩkũ athamaki wa kerĩ athamaki wa kerĩ tekto na Gĩthwaĩri Falme ya pili na Gĩthũngũ ndio naitwa Second Kings chapter 19 verse number 31 verse number 31 irauga atĩrĩ tũthome nĩ ruge ĩno yendetwo nĩ andũ a Gĩkũyũ gitu nĩ gũkorwo Jerusalemu nĩ gũkoima matigari ma andũ ona kuo kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni kume arĩa makahonoka na kuo kwĩrutanĩria kwa Jehova nĩkuo gũgatũma andũ acio othe moneke tondũ ũcio ha ũhoro wa mũthamaki wa Zayuni oigĩte ndakahota gũtũũra itũũra rĩu tũrũge no am I missing something okay no, I'm missing something. You're missing something? I'm missing something here, but we are getting there. We are getting near that one. No. Let's do 37 verse, that one. Okay. Nitogũcokereyo. Ate nake we are that one there. Odorere. Namo matigari good namo matigari maria mahonokete ma nyumba ya Juda nĩ magacoka gũikũrũkia mĩri na thĩ
na kuona iguru meciarire maciaro. Wow. That's what I was looking. Yes. And I will see the repeat of it in the First Kings. Yes. But no igua te matigari mambare yao ya andu aya turagweta horo wao ri ati ura wao gekeka matigari. Yes. After iundu ciothe ciekeka kwa hiko na kwa hikanio kwarorwo na gwakuo ciaca ciekwo na igwe. Yes. Kwa impichano na kwa impichorano kuhuranwo na kuhaga kuhuranwo economy thie ko kana thie ko kiugo ni kimwe. Yes. Matigari ire their survival ere gatuma gutuike matigari ni anything founded under there. Wow. Kiria giothe gigakorwo kuria rungu igikindiritwo thi. Yes. Na andu aingi matiendaga Acha guikuruka. Andu aingi mendaga kwambata. Mendaga kwambata. Yes. Preparation ya thiko ici cio hikire ni too much. Yes. Or too many. Hari muhikania. Yes. Hari muhiki. Especially matuko maria kanitha iria twathomaga. Yes. Iria gerereirwo na Nyandarua ni ukio ni kuo gwitu. Yes. Nyandarua cia gukinyia nguo cia gukinya maguru. Korea theta ciria ciikiragwo ni mweshimiwa wa Wanjiko wa Muhia. One. Yes. Na itambaya no kiu ni kio kihonoko kira twareretwo na kio. Yes. Na ndungiaciririe ona mutu ingiacirire na muiritu cia kuhikania utambite kuheo marua ni pastor na wone athuri. Riu tha ici andu aria mathia kuheo marua ni athuri ati tondu ni tuge riu ati ni mundu enda gukuhikia riu kareke huthire riu ngikuhikia we ta njira u Apollo, Dr. Apollo, huthira Dr. Kai mwana rekirerwo ja. Sawa, Dr. Apollo, it's okay. Huthira Dr. Apollo. Huthira Dr. Apollo. Na rin Martinjana ti mahinya. Anyi bara. Na Bradoni. Mena Bradoni. Ni cierekerwo. Na Sir James. Kwaje Sir James cierekerwo arahu. Igwe na Mansaimo Trist na Muigai wa Njoroge ndĩramũona na Elipo. Trist huthira reke tuhuthire muthuri Muigai kwa hatiri uhoro ucio muthuri muthiru mahinya mena Elipo utikindu mararia makahinyia no ndo iria ciane marĩire makenete. Yes. Ndi amariha wende amariha Nakwira atiriri weciria rwa muthuri tocio wi muthoni. Yes. Ureciria rugendo rwa kuma haha uhike na ndirahikio ni Dr. Apollo. What? On your paper. Yes. On your paper, on your notes. Yes. List number one should be what? Kuhika reda kuhika. Where should you list number one should be what? Na ho mathina maitu matunine ira mothe. Biashara urenda kuiga list number one. Yake. Ya wiro yo renda ri. List number one. Ya biashara yo ri. Ne the name. Yes. Of the business. Yes. Number two. The competitors. Yes. Number three. Ngathiku ni uracera na ndama. The location. Okay. Ni uracera na ndama. Ndama ni akwenda gutuirio. Ndama. Ni arathiururuka muno kuma maundu make metira. Mwire agithondeke. Ndagigithikiriria ninge muge wa haha mathe. Akithoma. Oyaga ciothe agoka gatua ni cio twira. Akoya gathoma. Agoka njoru akaiga ni cio. Agagwitanyiri akaigirira murigo ngai. Okathikiriria kaigwa ni igirira murigo emari akani. Ona ni akioguo ni atu amurira murigo omwe ukoyo wa magesha. Ona ndagokaga ho. Yetige guka. Ni atunengera murigo wa Ebu. Wa Ebu ni unengera magesha. No tuikare hau. Ithu ni tuguikara hau. Ndugu biashara yo. Name, competitors, location. Right? Ungethio cibangite kuringana na mirimo ti yothe ithondekagwo undu umwe tondu ti mirimo yothe ya cindano ti mirimo yothe ya kumererio dawa kwi mirimo ya therapy ya kanua ino raturutira tha ici ona ti mundu turi theca na he mundu kuma choine emroru muno tondu tukumuonia niwe wapangire oru
hatire kindu aturakarire atigi aturuma ni tukumuonia hana hatiari ngoma ona ti nyina ona ti thito na ti showe ona tukiri maundu twikite na ti ngomi twikite ati ithui eno ni haha tuikaire tu nikyo mataratuona na mana ndo kamera no nini ugire ngiuigaga mwana oyo no ndo wa kuhura 3D 3D angle makahutagia 3D no na leo all these people the listen why they fail na niyo ndio mwe wao tondu gutire mwarimu atwekaga mwarimu agera kirathi no geretio biu no gekithigeranio nyingi no kagwa ciothe no kagwa ingi niguo coke ringi nginya kahitimu utwika teacher. So if you hear someone like me or Apollo speaking, you must understand those are an example of failures. Nigetha gukahingica na haha ri ni hamwateire ikinya. For example, waigire gatukana mbia cia gukombora na ciari 10,000 cia ngombo ukeiga ka M-Pesa na ndurore nduri ritwa ona nduri ritwa gutire competition ona ndonarora nowe hau location ona nowe hau oko hene ingiko M-Pesa ta 50 hau no ona mahetia maingi manene wekire ri waigire kairitu ka your sister wagirire kinangohu tondu na hindi ogakinyitie kimira ati niko tekiega ati niko ati ndugatuike ati mucie nduhura ati nuteithagia micie maira marabatara mundu wi mathabu kurutana kuongerera we wagira nyakega kanyu te tondu ndete cena cia nyamweru wanyu muno ndogire choka kanya kanya ndo karaithiria tiga mucereka wa shoni no nukoria Big G ne Big G hau M-Pesa ngo kwa da sara ya hau athi kuria kana na M-Pesa na akuria kana float kana float kana ID matina mokaka kana ID kanua kana dieta takenya mukira gote mega mahuti kike guthira ng'ombe ugo mahuti. You cannot come to M-Pesa somewhere like that again. You know, even people like Dasara, they simply they act and they are dada. Na mundu wetuka dada peo. Ni mundu wabite kwa kakarata thine agathima wa dada. They are touch. They are miss. Where they disconnect. Ukikuhutia gari uguo haria gacabika uthirukagia kahutageria mwaki negetha gari waka ikaruruma. If you miss that, you are not Dadasara. You are not Dadasara. Ona wekere guishe kirete wekere ginya ke. Turanda muhahe. If you miss it, taru wekere muiretu, turende ko act. You are actor. Na umere no twete kanifo. Ucoke oke ori. Riu oguo riu. Riwe muthoni riu ori. Riu oko ko actor uniki ura act. Ginya go tigete oguo nyumba. Igi actirwo oguo muci. You see? Foundation cia marriages ni twacigiriire na twarite na akora hamatuge kacwe mwa tukigirira ohoro ni wigie ginya mawira maria murutaga professions na no nyende Apollo ahuti hau thutha wa wendia ucio tukunyitirira hau na hai handu gucokera haria ukuheanaga example na ni kuhikio ni Apollo haria foundation. Back to you askofu. Nidagucokeria. Mimi niko chonjo kabisa. Twe foundation ine. Na twatigirira twakinyiriria tiriri. Miri yao aria magatigara ri niri agathie na thi. Na icoke yumena na iguru. Ndakoro ndaikiria Apollo. Dr. Apollo. Tracy ni kwenda gutunengera Dr. Apollo. Nigetha tukamuona ithuothe tono igwe maundu maria areheire nginya muthikabu na ndeheire wira nginya heto riu hanya mbura. Very good. Dr. Apollo. Dr. Apollo ni murata wakwa muno wa family yakwa na we became so close when we both lost our loved ones. Mami na Kekerusi mutumia wake. Othe mari kwa Nyambura. Riu mami twagitwaro kaibaga mbere na ke wao tukimutwara Ndeia later on. He is a man of experience in some areas.
in many areas pertaining to lives. Yes. Na riria Kenya nenye da kumuhuthira yes. ndo akorahama ta kuraihu ukirohama ni wathi ugu hane ta wahituka haria githiini no na ina ivacha yes hituke githi kiu kiambatite ugu torathi na karate ni hau igue okuri imire okorohama no nginya tumuhuthire wega no nginya tumuhihe yes. Yes, Daktari. Yes, thank you. Get the foundation. Na no tuthiite wega. Foundation. Na essence ya foundation. Yes. Na bishop ne agutha wega. Ndå hä ndä å ngä thiä wanjie biacara na ndå kä te research yaku wega ndå na rĩtwa ndå na location actually marketing maiga ciĩtagwo 4 piece of marketing yes. product nä kä å rendia place nä ha price thogora waku nä å rä kå ũmenye thogora må ndå ekaga nginya thogora å rä a wĩ in the market ndonyo mundu uri ungi tondu tiwe wa mbere hena mundu ungi wina undu ucio na placement akio kora atu indo turia twi murio supermarket turia twana turiragira tutigego haria o haha ugiuka kuriha we wikite thogora waku ri neho tuigitwo nigetha tugwike atia tukuguciririe placement na riu we kwina andu matahotaga kuigananiria maundu macio na ne homage camaigagire ugakora atiriri ndunatara thogora kana watara wathi nduka ri wina ciake cia muiganira ugakora thiini wa muturire ri ukihikania uguo wehariria uhoro wa uhiki no ndunehariria kihiko woya mwaka umwe cio bishop atwira wa gupanga uhiki weka kuracia ni kwega na iyo ne agirire muthenya wa uhiki wa kira hinya waku wothe muthenya umwe ni undu wa andu matakuwe tuga wahuthira mbeca utari nacio gukenia andu na matakuwe no wehaririria uhiki ndunehariria kihiko na mau nimo mathina maria andu aingi twina mo muthenya wa umuthi uhiki na ti kihiko very good ugakora atiriri mwarikia inywe hario ona mutarikitie haha bishop atwirire uhiki ona ni mathaa 10 mateguthira 12 murugamiriru wanyu arakugucia na thutha akwira atiriri tutirihite hema tirihite hema tondu ndunatara thogora riu we mandiko thiini wa buku ya Luka 14 muhari wa 20 na nginya 30 Luke yes Luka 14 yes sorry 14 14 28 na nginya 30 kaiga atiriri atiriri mundu umwe wanyu angienda gwaka nyumba ndaya na iguru ri githe ndangiamba guikara thi atare thogora niguo one kana wira na mbeca one atare thogora niguo one kana wira na mbeca cia kumirikia nigukorwo angiremwo ni kumirikia thutha wa gwaka muthingi andu aria othe mari miona ni mari muthekagirira tacokera ringi atiriri mundu umwe wanyu angienda gwaka nyumba ndaya na iguru muno na iguru ri githi ndangiamba guikara thi atare thogora niguo one kana wira na mbeca cia kumirikia kana one kana ena mbeca cia kumirikia ino ndaya tondu nyumba guthi na iguru ti kiria kina bata muno ni kiria kina thi foundation na ngwiciria inde ngi bishop tuoka ni tukahe andu uhoro wa nginya meri mumera uria ukoragwo tondu mumera wahanda mbegu ikagia muri umwe na thi kwi kindu twita positive geotropism na negative geotropism muri ugathie na thi uria uthia na thi uthia gwetha mai na nutrients na ungi ugathi na iguru ucio niguo tuona mumera wa riera na ngwire atiri muthoni na muthikiriria ati andu aingi mafokasaga muno na maundu maria maronekana na guku iguru no tikiria gitaronekana wakora muiritu ni ehumbite wega ena makeup ena maundu maya mangi mothe no na thiini ngoro yake meciria gutire motive gutire ungira thiini wa mwako muthingi indo iria ciikiragwo na kou tindo cia ndahakagwo atire muthingi hakagwo rangi no niguo unyitagirira nyumba iria ndayama ugakora atiriri andu aingi marenda kwaga gutake care foundation maga focus na guku iguru nyumba no ngegukirugama riria nyumba ya rugama na no igwa bandiko maratwira ni nyumba ndaya hindi yo niguo mundu arenda guthie guthondeka muthingi geikio giake na mau nimo mathina maria twinamo
gacoke eiga atiriri ati ni gukorwo angiremwo ni kumirikia thutha wa gwaka muthingi andu aria mari mionaga ni mari muthekagirira Magesha andu marathekererwo tondu ndwatarire thogora wa mbia ri ni ukota kurikia ukiathi kuhingura biashara ri no wega andu aingi mathiana na mentality ya profit no ni wihaririirie ati competition competition ndenda hanene na muthikabu ndenda hingure tondu gicahini ara succeed no nditarite atiriri haria he fighter no ho akoragwo na mahia na hathara na ni njuga undu umwe ati uru uma wega-ine maundu maria matukoraga mauru maima wega-ine koguo no muhaka tuture muture foundation agikorwo ni gutu sustain tukorwo ati ni tutarite thogora igacoke kaiga atiri makoiga andu acio marathekerea mundu tondu akire nyumba ugiaka muthingi ikiraiha ukiremwo kurikia dirisha ugikira magotoni na rugano ru ni ruthia rukaraiha ati nginya uhoro wa muthamaki agithie bara akarora kanena jesi ya kuigana na ndona wonguo muno turi anini tukirwa ugakora we urathi ugacogotha no nduri na capacity ya kurwa na aria wacogotha we muthingi waku ri ndungi sustain bara iyo riu koguo ri it is important muthingi essence gukira ugatara thogora atiriri ndenda ciana ithatu ni nguhota gucirera cithomithia ndukarora Apollo kesiria atiriri ni arugamite no ndwamenya muthingi wake utari ate we urati ndokirwo we ongerera kana sawa kuongerera ni ukuhota gugathomithia ni mahenya tondu you know competition mwana wa fulani ugakora atiriri ureciria ni guthie kuhingura gatuka ni kuhingura gatunyu gutiri kindu kininaga andu ta kwenda utengerania na mundu uri ungi na kwira go ndukethime we na igoti ria mundu ucio ungi withime na gaku thi speed yaku tutigana ini ithuothe aca tondu tutiumbitwo ndu umwe muthingi waku hana atia background yaku hana atia we ri pressure tondu ni kindu kingi how do you hold your pressure meciria maku mena intensity ya kunyita maundu maria maragukora tondu riu ri urathi ugakorwo ni ta social media ndenda jidane na dada Sara hingure ga Facebook gako ga TikTok gako na waji gwikira makuo na nyajie gwikira waru more okay ni hokaga uyu ni agikinya fancy aria nayo ri era muthingi wake ni urikite wega ati akahota kwambata na iguru na mumera uria ukoraga ati kwahurutana kwi mimera ukora iyo ndingi kwahurutana komete thi bebe ciaku ugakora ni ikomete tondu muriti murikiru muri niguo kindu kiria kina bata muno thank you Bishop Daktari ni ndirenda gugucokeria na ni ndirakena ngigucokeria tondu he mundu wihaoretwo Caroline wa Githinji arauga wale wa arauga niachieni huyu unajua sina wasasi ati Karo atigirwo Bishop muaposto witu tondu we ndari aciari koguo na ndanathikiriria uhoro wa muthingi sawa mwene ni twaigua next niachie huyu mimi sina wazazi ni sawa tumesikia thank you na dawa imo foundation yake na kio ngona twage kuregera hariwe muno tuthie na mbere tondu riu we arenda nyina kana muthuri thank you you know one thing in every class ugikorwo githomithia ciana iria cinyitaga ciugo ta icio mwarimu aria ni gicunji kinini muno ta ithuĩ na he gicunguruma kingi kiria kinene gitina nyita undu gitiga uria mwarimu ekohanaga na sema hau jare sikore na niguo mathafumbira uri hitafuri hurima ikari batu mamu atire rucio nake ri ndakumenya mu skati mwena nako igete zip nako igete zip ucio nake hai kakatana mira na netereire ake kigeranio na mwarimu hau jaga tariuga na mwarimu wake na mara discuss riu andu tacio na matuturagia na thina ona mona kanitha matikahonoka maumago magishambagia kanitha atigana kanitha ucio na uria twaritwo uru muno ni mathani mapasta wanyu mutarumirie ungirio kwega
Matire ndo marathikiriria. Ndagitari ri ni aritie wega muno akauga ndawa iria andikagira mundu ri ni andikaga ni maita matatu muthenya. Kwira maita meri muthenya. Kwira rita rimwe muthenya. Ruga yo ringiraia ndingimenya tondu ruga ya ndagitari ni complex kidogo. Nuko anandikite BD. Andikite BD na aruga na maita meri. TDS ni maita matatu. OD ni rita rimwe. Ndu ndungimenya kwandikirwo uguo. No watwarira pharmaceutical mini pharmacists ni ona OD ni amenya. Na mwisho ari kwandika BD ni kwandika haria mwisho BD ni maita meri muthenya. Na coke amehe uigana wayo 500 mg. Acoka mehe muigana wa thiku iria agire kunyuo ni kiandiko 5/7. Nona nyamu yo ni gae biu. Ndagitari rikio kugaira oguo ri agikurengere iratathi. Wathie kwa pharmacist. Pharmacist arora ndagitari augire atia akupakira na muigana wa ndagitari. Ni ndawa igere muthenya. Na ni mbere ya toro. Na ringi thutha wa irio. Ucoke wero ndawa ici unywe mbere ya irio. Na ucoke unywe thiku 5. We uthirore muci akinya muci urore kiundu kiu utarege gukugia nginya ri ucihure ciothe kanua muri muci urage ngomeno kedminine ngomeno gumiuragira wa igetira na dawa ta mwana ugacimeria ciothe kwa Nyambura direct. Nawe kumauri mulimu ro kuraga gari agutika kwa Nyambura ugakonina na no akwenda kunina ni iyo kitu kinyenda ikicine cia kwihaka igido so icu haki othio we handu renda heruhe handu renda haire ringi uraru murito mbere yo unyihie urito wa mwana akiuma ni kuri micoro rutigagwo mwiri ni undu wa konene hana kunyiha na ruwa kwa mwiri ri uri mwiri stretchaga ri decrease na increase your Argentina your mwiri agena decrease na kesa agena stretch marks yo nu athi wera ndagitari ndagire na these stretch marks ginsia ko decrease kana ginsia ko increase na nino nginya jokere ndirari mbere nditare gwikwira clinic ni gukuhe tukata ugata maita matanda uthi wa maguta ohe ma mbere waikuruka uguikuruka itahara karioko oe magi Mombasa house okorogo wakinya muciri wero ni neighbor joki wake ari moru kuriu na ndawe atigitio hau gira we guthenda mithemba 60 na nduracenjia riu we nona gukauma nyumba ringi mwarigania hau gana mundu akuone na kumana no igira mwena ngiwa depression roragira ndugicicio-ini na nginya gacenjia mugambo de mundu gecirie ni wero haro kuga haro riyo teje tiwe no cenjirie you are not following the instructions that are called foundations. Okay, jo kerere gyo kaudo to maginyita tukau twagweterwo ni Apollo business the way you are age twari horo hiki placement the way ukufanga kuhika and how nitu kuregera muno akuhikania ku wahika niki gitumi niki and then we come also what are the or is the interest mweterero ni uriku wetereire niki wirigireire undu-ini ucio thutha ucio niki then muigana wake ori kindu kiu ri niguo uiganaine na preparation. Let me put it nyumba iria thikena guku thiri ni nene gukirerere ku iguru. The foundation will forever be stronger than the building. Shuma iria thikitwo guku kuhetwo shuma ikoho ingi kagoto kare kerugu ina kagikahura na kumiko na waya nigetha kabate nyumba kabate nginya ngorofa 10 na okorete ndocio marakahorwa nyumba igaturwo na nyumba ikaongererwo kindu gitako live weight ni kugarira
Tadu tukikira goko nyumba no tukiri oguo ndingigwa. Yes. No akoro tijaga tugithina goko Dani kimara kwa news yagithina goko enzo mwamehe life weight. Life weight no ginya swing ne agwe. Now this is how life is. Nyiterera how life is. Mundu todo ni okire oke athi acoke athie twanjiririe how life. Tugacokia ngatho kuri muthikiriria witu guku Kenya na kuria na Kenya aria mothe maratuthikiriria turamwira asante na sio tu asante ni asante sana. Twihare ha foundation. My Lord Bishop. Yes. Na tuhatindika muno. Yes. Na ni urahekirira muno foundation. Yes. Todo mwathani akiaria ri ni andire kwaria horo wa foundation muno. Yes. Na tore twaririo no mweni witu atwira nyumba yothe mundu akenda gwaka indaihu ri. Yes. Preparation matters. Yes. Rugu ni igwicirite gutua ateithio ni ithu turi tuaga uria kuria kagwo ri. Kiama giki no tutue mundu atua gwaka akabaga save miakena nigetha arekia mwako atari akarekeria muhuko. Yes. Ndukambe kwa ruta ona ki nigetha yakajia gwaka ri ukarekia once na ndugathekererwo waga kurikia oh yes. Nare hage ni tuiguite atiriri ati mithingi ri iria yakagwo iria yakagwo na rungu niwe nyitagirira nyumba iria igwakwo nitwahutia handu na Apollo gatiriri. Yes. Kindu kiria gikoragwo na guku rungu ri tigithaka. Yes. Na ni ho ngwenda tuigirire. Yes. Handu-ini hatari hathaka. Ati mawira maria mambaga kurutwo na guku rungu ti mathaka. Ni makagoto gaitirwo wakinyangwo na ti dotheru itire shape. Yes. Guciria riwe mso uguo uri tha ici nginya we mwenyewe ukaigua ati ujitokeze mbele ya watu usimame nitokeleze. Yes. If uguo uhana tha ici muthera wetagwo Roger. Yes. Angihitia tu kimahitia anjire thiri kabisa. Yes. Kabisa kawe started 3 na 4. Yes. Na 8 uguo ni no ndekemiririe muno ona kavajikitire zikakindu ikabande mukira kone vai nigetha yake kanya agikire mitambo-ini haha. Yes. Nigetha andu mone rungu kuria mundu ucio kuriumite nigetha utuike u. Wow. And I want to teach and deeply teach. Yes. About concentrating with the foundations. Yes. Than anything else in life. And nanya kwikira uhoro ucio uritu ringi. Yes. Atirire foundation iyo yaga ri we mwene ri. Yes. Apollo jeri heterere hinde mwe ati nginya aciari ungirorwo ni aciari. Yes. Matarakota guko build mithingi weri utoro waku ugakorwo mundu weak. Iyo ni point yagire ku discuss muno. Kurelewa kwaku. Aciari aria mararera ciana tariu ciana irarerwo tha ici ri. Yes. Ni kindu ne broira ona broira ne ojaga ni ora uhone kimira ni ginyamu gicuguku gucuguka gicuga hantu gicuga kindu ona broira ne huthu ni gicuguku broira ne nyina tukimitua na moko kiria ni kindu ginya kiremu muthuka. Let's go back to the foundations. Na gayara tuteithie tondu turaria ni kurituhira aciari amwe muno na ringi makioneta turaria tutari aciari. Yes. But we are na ona korwo wene ukikaga ati haha ugutindo kiuga ati wakana kamweri ruga kio ugagituma ithu tuoneke ta tukire giridi Jehova waki tole nyarara ni kona tu tuachie kasi acio ni kwinyarara but yendete the fact remains. Yes. Ciana o iria Ngai agikuhe mwega mwana munini mweka na riri what you should concentrate and give ne background. Yes.
kana ni foundation foundation ino ri tugeja kumitheria ri ora tukwambeti hari ri kahika wona tuge heo kahita karia gaku yes kadrian kaume mwiri waku murekanie nako yes ndagitari atini akore atinagia na hinge na kundike ne kuonani na muomano yes mukiha uria mwana ucira tuira riagira thiini wa nyina heka ndagire gite kunjira witagwa biblical code umbilical cord ejire ati ni biblical umbilical cord ajirite ni biblical yo ndio muhunjia tu na toko ina nyina kana nkiwe maundu maigi Reure. Yes. Yari kyo gutinia kodio ori. Mwana ucio na nyina ne matigana. Yes. No eri ne meguturia irema. Icio ni identity. Cia kuonania kuhindi mwanyitanite na mundu. Na gacoka kuonania kirema kingi kiritu. Gia kuonania ne mwatiganire na mundu. You see? Riu kuma haha ri. Urafatara kwanja ko packaging. Tene diwe kana goko thiko cina mwekaga oguo renda rutaga wira goko tene ri kote tware hagiro software njeru ukaigwe twero ona shoga ya thasiga na ndigwikwo hena kindu gigukorwo gigicenjio aria makiri mwena ucio wa guthogathoga mitambo magagithogathoga mukero hin turacenjia kianga D8 anga ndo uguo na hendira machini ina ruta wira ri ne ambaga kurorwo muno nigetha igirirwo indo iria irenda gwikirwo at the production at the production yes na software iria cikiragwo ho ni uthiaga thibitari ukerwo hindeo arwaru muthemba waku matironwo tondu machini iyo ni ronwo ni ma engineers ma machini iyo ni undu wondu muna urenda kuongererwo urigitani-ini wayo gatagati-ini gaka ri ni kindu ndikitie gutuiria muno niki gigutuma machini iyo horio icoke akanio gathi garage ogo ntoma thibitari toma kwa computer ugathi garage watu ara garage makanika karora uguga kurate kiga giki no kibire kiohorwo kirorwo thiini ona kana hiki gitwarwo kwa muhindi kirorerwo machine kuo na nikiga kia ngari tikiga kia mundu gigacokio what does that mean it means this kindu giothe Ngai ombire na hani ugi wakwa wothe ukorogwo ri kuhe Ngai na gutigira Ngai ni ati ni ndigagwo muno korwo Ngai ombire kindu kihana ta muhuko wakora yetu sorry wacokio ndiraigirwo tukahuthira ciugo njega urata ndugathuki kanyamu gaka ri korwo Ngai ombire mundu ahana oguo ri kana kamera yaku ni irakona gaka korwo kombito kaigana oguo ri na kari oguo ri kangi komando igana gaka atire kindu kia ngikoma na ndoria andu gotire ki ona njui gatingikoma kangirugiro irio cigana gotire kindu kingirugirwo hau kangikua andu igana hatire nothing no kahingurwo ri kena gitambaya ona kare ona kingi maundu ma ukunia uhoro wa thuri na kena mithi ya odada Sara ya kuhura manyamu maya ya spare cia karekia gukorwo gathondeketwo oguo ri Ngai umumbi wa hakiri cia mundu uyu ri ni amwathire na ugi wake athondeke kamubibi gaka agikekira hau akimura no wikire kangi gakiiganira hau na no wikire kangi o kangi gakuhura macicio maya agicoka mura warikio guo ri oya macicio maya oige hau oigerie kaindo kau ho ohinge macicio mau ni comfortable this is what we call life hindi Ngai akirietire mundu ni apackage mundu toguo twaya tutambaya Ngai atupanjikire kwanja gutwambiriria na kindu gitagwo riu ire nyamu ire guthomithagia ndagitari ya ntomba tothondeka family unity yambiriria haha hagia na oregani ngoma rehe iundu akura mugunda-ini kwake
he mũgũnda wiki ri na thungura na kĩ na nyamũ iria ciarĩ kũu ri akinana ngai akiona wahe ũndũ wiki kende mũrehere mũndũ nĩ aratũrĩka wa kũmũtindĩka reke ngũhe hadabu reke ngũhe mũndũ ũkũhe hada kũhe hadabu omoha ũrĩa ũkuonera nona ndĩkĩkĩra ndiamenya ndĩkĩkĩra tũmandagu hau hakohe hadabu ũkandora nona tatũ kinya ũrandora ndora no hau no aregera mũno njeterere kũigua ũrĩa ũkomio mũndũ ũyũ gũkomio thĩ arukio rũbaru nĩguo ndĩra kũigua mũndũ ũyũ rĩ wambere nĩ mũndũ mũritũ mũno nginya ũgĩ wa Ngai rĩ ndwakinyĩrĩire kana Ngai ndeciririe no amũtharia arĩ o muoyo na mũrute arĩ o muoyo hihi ndeciririe kana nĩ eciririe akĩrora maũndũ mangĩ marĩa mangĩrũmanĩrĩra na mũndũ ũyũ kuona na hau nĩho ingĩkĩra thiore yakwa kana arĩa mathomaga theology tũka nao matũteithie mo kana rĩrĩa ũrĩ kĩona batha mũhũhũ but in my understanding korwo Ngai nĩ etĩkĩririe mũtumia Obo akionaga ati Ngai arogamie mundu Adamu akore ruparu ruu akionaga na atume na akibulidi ndwe Ngai no hoticio kurukura na atume na hatibulidi acoke amwira ona anyitira kuguru renda tume mukuru mukuru no turathondeka anyito ha matu reke Ngai akigucia guko ri andu maguciatia guko kinyete mukuru kwa jenga anyitira kuguru ri agaruranirie riu niki ahotho gatagati-ini kau mutumia agithondekwo nda agithondekwo githuri agithondekwo guko agihona anyama niwe atumia ni maheo nyama nyingaingi riu gukora ringi Ngai ni atunguhirie kunene ni ukoraga ringi atumia maikaraga thi ukona njikariro yothe ni kieya kigima ni county county again to sub county no ke Ngai arutire wira ucio aiganainie others kon handu ateithagio ni arumeri interest cia mire yao cingiarahukire gatagati-ini kau maromba ri kwiria ingĩ nyingĩ cia atumia cingĩrĩthũkangi cingiathũkĩirio ro hau nĩkĩo mũndũ aragonio aya ona Ngai rakire kiti wathondeka uko mutweri kuria kwiki gore yari anjiririe wira Mutigera muthuro turaka wera Ngai mukoro aruteirwo wira no Ngai ni mukoro mundu ni angĩheirwo involvement yake rekine kegire rahitire dia mutumia rekine kiathukirie kuki rekine kemurihanirie ndwara ta imagine secretly Ngai agithondeka foundation ya kindu gitagwo guturania wiki without consultation going to school without referring to any other booklet akinyita mundurume uria akimukura ihinde we akimuthondekera mutumia design iria erenda na akimumba ahawana mundurume no tupati twiri kana tutatu agitucenjania agicoka agithondeka tupati tuturi nigetha na ndenda wiciria muno nigetha andu majihoro a mibango na andu matige gucira ti Ngai ndeciragia no Ngai ni eciragia ona korwo ni tukaga ati plan belongs to the man but God gives direction God thinks na ni wega kumukovia think because God is a thinker. God is not a planner. God is a thinker. If you become good in thinking, you'll be admitted in the faculty of planning. You'll be a student. If you become a thinker, you'll be admitted in the faculty of planning. Plans are not born by non-thinkers. Hatire mundu urikara uguo no rimu gutire mundu kirimu ngigia fulani aca
na ohone turaria tutireri horo billionaires asha we are talking about life. Yes, life kana kashwire kamwe kana midira kamwe kana ike gore mwe. How do you handle that one tooth? Yes, to no ukire kitambagia ri oriki thokoma ikiagare ndotherukie cia maguta ndotherukie. That's a plan. You cannot don't koma oguo mo pagores iete do ishiragia tigeti ona wigiteno yathiro guo ndi ndaruma kindu. How what are you telling me? Adena wikire guo riu ni ona na ndimenya gandu somari gio githauti kio gicoka na kou niki aru wa we kindu ugitigera riu ni mundu cire cirete riu mundu tu tingera gwe nayo. Yes, ni kwaga gwe nayo ni kwaga go think. So once you start thinking, you have a plan. You have a plan. Right. Wow. So thinking niyo arume aria tuturaga tuciraga na thuritaya ginya okorohama twaragia maundu mange maritu muno Ngai agituteithia in the future. Yes. And there is a brother omurata witu muno wa githomo giki. Yes. Who has been telling me, Bishop, which Horwa University. Yes. Igithomithio Kenya what you teach. Because what is taught here, psychology. No era murito mono torutaga ithui. Todo psychology ati Africa. Asa. Andeki Apollo ya America meka igomia kedo. Nio what we read here is the life. Yes. How take hadiro do mujaru gukora. Asa. Ona kava Bible. Ciothe. Mamujaru do kora hau. Mamu mathai do kora hau. Ithu enyewe ni tugega na difficulties. Cia guthi kwariria mathai. Nona gukundi. Je tukurirwa mathai ngariria ruto. Ekorogo difficult. Todo wa mbere no waririe githomo githeri umonithie bata wa githomo kugatuika ma engineer na matereba. What about the real life? Na we do tradition yao he mundu ungiuga wano we murathoni kwi ruriri ru kuguo ruriri rwega rutarikaga ni mundu wao na nikio every tribe yari na munabii wao urore anabii othe Bible-ini mundu arathagira andu ao hindi yao ono muthi ni gukoragwo ndeto ci turane nawe haha ungindwara studio no ingia ya emo imo nige karejini ona mangigwe tari kurumana ngurumanaga toto riu kiuka kairitu kaka kana tuthutha kana kana to ferena ki muhango mutindikire ngetindikirwo haha mungigwa ngiuga yes igikoro ngikaya ngitaga ginya ndasara ono kio diuma na oru no guku gwitu nituri ciugo toi uria tuhuthagia taru no uge wathi kioro ungikora mundu andu arika riaku na kana hihi we mundu rek mundu kanu kahingo kanu ni wathie bata no ni turi ciugo ithaga ndathie bata ona no rugame hane kuriroria mundu tiriri guku mundu bata thiaga na to andu maroga magaku mati hana ine ri ucio agakuria tiriri bata munene kaka munini ona discussion iyo ni njaga bata ni bata munene karane munini ni uguikaraga no ati ni ndu aikara na nyona atamena thina mundu angiikara guku no kuigara nyime weno na hoka mundu ungiingira ni kumona na kwi mundu wira hotheka ku language cikorogo ijaga cia kuhuta nginya ndukiuga ati ndi muhutu ni turiruka kwaja to vijana ona vijana kwaja meshugo ngicio jaga maunenge kaunenge ju kaunenge kaubao maunenge kama unenge ntashika hiyo maunenge bana hiyo ni maunenge ne kuhuta yani nano iwe jire yari agera iri iguru ati wajirite ati ni pe lwambe raire moja biria tena ni baba wako bai ndo majire kujira akibona uko mbohenya hiyo bohenya ndio mwenyaga hiyo bohenya imefanya uchape ati hiyo bohenya ndio mwenyaga ati bohenya ni wote ndio mwenyaga ati unachikiwa bohenya na madinganga unaona zilikuwa zimewaiwa na Stacy Stacy alikuwa ameziwai ndio madinganga Kaguaru my best friend
Ni gondi. So ukirora maundu macio ri naruga iria ihuthikaga ri. Yes. Ikoragwo ire miariro. Ya foundation. True. Na ni makaga muno rira turathi gukinya stretch line. Yes. Itu ni itengera. Ina ndagika 14. I'll do my best. Yes, finishing line. Yes. I will try to do my best in the finishing line. Hindi iria maundu macio makinyirira ri ati foundation ni yoka. Yes. Baby top ni ya kana. Gai timokegu. Na ni goda tucoke thutha hanini muno. Yes. Hara hato magwira ni ndeciragia. Muthuri uyu eciria ri. Akiona nie ndire mundu giko. Yes. Nie ni nie Ngai. Na mundu ndakana giko. Yes. Kia mai na ndoro. Oh. Ndacoka ndakomerera ndoro iguru. Ndahuhiriria. Yes. Mundu uyu okira. Yeah. Nanji akuria matunda makwa. Na mundu ni ajia kuona ina kwena ciĩga ingĩ ciake ina thĩna. Yes. Cingibatara kuohorwo. Cigwo. It could be an idea. Yes. Gĩkĩ kĩohorwo tu kĩheo nyamũ ici ikũu kana gĩgĩcokio ũndũ-inĩ ĩngĩ kĩmemana kĩmanufacture kĩhana ta ndino ĩno. Can you imagine akĩrora akiona no handu ha gucokia ciĩga imwe njeherie reke ndimukure rubaru ndimwethere mundu rikenagio ni undu ucio ni fulani ndimwone Ngai ndakora tiri ndoi ruwe thina waku hana man saimo akatoa mpango ruwe thina waku kaga ukoro hana man saimo ndire gugu urona Ngai handu go na thigara Ngai sasa azimeira aterega Udem. Umzae lazima nimpange. Toro mesine macho manga ine ndira marora. Ni ndegora rudo no hana man saimo ruwo ire Ngai. Niona Adamu. Wa mutora he tukora gakiciria kurahe kuiriga kana handu kanenda gwake githii kana building. Ukona gaikarite higa iguru gwate kana ngari ni hambere tu. Akarora huko. Atiriona ki. Atiriona ki. Mushara kene go igoro muno no ara titija. Era story ya jaba. Gaire. Athimeira kiona. Mundu rakere muhe mundu. Amurehere gutire thukuru ene fakati. Yes. Yathomithitie kindu gitako sexuality. Yes. Hatiari. Akematiga. Kuma hau. Kuna kore dipa. Amatiga gethaka. Eni agerekia nao. Oya mogoda Adam. Eni ni kore mafuku meho mandikite biological part. I mean biological part ya muthenya ucio. No iria nyandike kuringana na ibuku itheru. Yugite reu thiei muciare na muingihe no matinonio ni ha umenye mundu ni ari hakiri kuma tene hau ndonirio ukona mundu tukiri mutha ici na kundu kungene ndatwaragwo ni oi kaja thitima iko ihorie ndakora onari ndono gutwetwera matwega ada gocioro akuria guthi kuruta wira aigararire wiki imwe ona maira ndira no ramenya niku no gwiko kiuramenya pio Avana uru. Ngai akiona ni wega. Na akiona ni uria mambiriria. Ndondo ya agithio hanene akiona maumirira. Haria muthuri ukireire Ngai amurora akiona muthuri ukire soba. Ndondo kiuma mugonie. Akiona ukire sawa. Vital sio the sawa. Nerokera. Blood pressure. Nerathia kasheka ndoya. Gaida reu yaraikia ritho no muthuri ati gwetoro kinya barika mama nake ndoe no uyu komete no eke tocire geno no ya gwiciria critical thinking no the Bible study. This is not a Bible study. If you want Bible study, wait for your church. Yes, we think here. Mutumia ne okira mutumia tu agaba ukira be muthea atigwo agonete okirio mero igera igethaka mamba kororana ayare hau abite korora reaction. Yes kai taru ura mundu angiokona murungie na poro haria enda kuona kana muri undu murakuria
andå ta ithuä nä tå menyaga narua må nä å ndå wa gå thiä thukuru na nä tå rä andå angä erwo rä nä megå kwa ataramu aingä må no ngä matongoretio nä caitani mero seneta ä co ä gathira na må thuri nä hå rwo cåä ciana yakå ria ithetagwo taga ciana ithetagwo cå mandå maiyä irwo nä ngoma karigä ria gä thogoro tu ndå ngä ngwarie kona kana gä cori ena marangi ma rendi matumbiri na mbere iko sawa aya nä marorana na ngai ona arathima rä u rĩera admiration nä manja kwa ndimayana nä manja ai na atumia nä må tumia mbaga gå korwo hana temo maku ngakarigwo nä kå nä kä ndeka ndä å ndindakorwo kuo rä ngä kä ndå gä tarä gä akorwo koguo ndagä atä a kä genda nä arahihia kå ndå kwä na njuä rä ndwara kå ndå må tungu ake må thuri nake ikairio ambo ä yo ake må thuri arora nä kä gä kä hai akarora gä thuri akona nä kä nene gwä gä ake hai akagå rå rå ka hena njuä rä nene ena mwä rä softi ahuteke moko make nä kå må biå nä aretigä ra mama nota mangä cå gå ka nä u nä kå rora akiumoka none wakä å nä roho å rä ingä raga rå me akiuga maya nä mahä ndä mamahä ndä makwa na ici nä nyama cia nyama ciakwa å yå arä tagwo må ndå må ka kä gwata mwana guoko o ngai arorie te hau ngai ndaheirwo nginya icokia rä a ngatho atä na rä u nä hä ndä ya gå cokia ngatho må ndå å roraria handå na ha å mbi å yå nä ngai atirä makä hå ra gä thaka ona gå takä rä må hä rä ga ndå ngä aririe atirä na MC Ngoni wa Thoita MCA å tirä å tirä no erä tu rä u matonyire o guo ngai onire hau gä thaka kä arä hau harä athä njä irä rä hau gå thä njagä ra mboi ä yo kä huti kä arä hau aguire o kä huti makä irä rä kau ona mä thithindeke må thenwe orathirire å guo kuma hau no rä u tuonagä ra wakä rumba tirä å ndå å ngä ndeto yathirire å guo ndeto kaä ndeto yagäthirire atä yathirire å guo na tu ndå warä wacokerwo andå acio ngai nä aikarire na thena nao må no thutha å cio å thå wagä ire ho å nene wathire nginya makä menana because that man nä atigire gå thiä gwä ciria mo tondå hau mangä athire rä nä angä ambire gwä ka å ndå wa bata må no kä rä a akorire tondå hau gå ti må ndå akä menya ndeto yuma na kå rä na ndeto nä yagä coka yoka rä na kå rä a na å ndå maroneka rä gå tirä atä ujifiche kuna watu anatuocha no gå takä rä andå angä kuna må ndå anatuocha no magore gä thaka agä ire ihigaä makä rä matura kä rä matomokoi makä å rania wa itherero tå roe na kå wä tagwo waumire kå mambe meke ka research kanarua macoke morie rä u gwitå nä kå må ndå å rä a ratå mbire aratå thondeka na arathirä arendaga atä na ithuä tå kamuona rä rä ngä na tå ndå twä re tå thiä tå ciarä rä hao atä a kariumaga kå karä thondekagwo atä a matirä mona må tumia å ngä må ritå matirä mona iciarä ro rä ngä må ndå å cio nä magä rä ire gwä ka the only greatest thing they failed to live, to think they lost the thinking that would have given the plan ä rä a nginya å må thä ngä tå tongoragia rä gå tirä gå tirä what they did mathire na mbere maå ndå mao matiathä njire å ndå wa mbere mangä agå thå kä ire thia kana ndegwa kana mbå ri mathä nje mamå thä njä re macini tondå no makä rä aga indo iria ingä mamwä re nä thengio nä gå tå tua tawe tå gä na menyo matiacokirie ngatho ona kä they
they worshipped the gift than the giver. Yeah. Matecokire ngatho. And kumania na hau mubango wa mbere wathukanire hau. Ni uguo. Bara ya njiri. To date. Kuma hau shaitani ni amenyire already ni mwakirite ka vacuum. Na nature ndiendaga. Ni vacuum. Di nature ndiendaga kalima. Asa. Ona tairi turagio ni kuthingwo. Yes. Nkuru yage kalime kahuho. Kwa bathire ke ngwire mso. Kungihura wi hau no gukurage. Ni bomu. Ni bomu yo. Bathi mirukire ikiritwo kuguru kwa rori. Ikidiritwo kinigetha rori yo ethie masafa. Yes. Hagegea ka vacuum ne danger. Yes. Saitani ni amenyire. Now these people hawana mpangirio tena. They failed their foundation. Marorita marĩa mendagio nĩ waka mabatha magekĩrwo pressure ya pressure kirori kiu ogioria jambe yendagia marori waka ikwire atiriri mathia nginya Limpopo Limpopo ri ona no higire ciritari kundu ngiura we Limpopo no Limpopo urorete muno cio kibau kiu gia thoko ni gwakwa mucucio ni gwakwa kibau kiu kiandama kiu kiandama iguru Limpopo kirori giki kithia nginya na kuu. Yes. But what I want you to go home with in today, 3 minutes. And in 3 minutes. Yes. Niho ndirageria gukurorera haa ati ne nginya ungituika mundu we to kindu waneo wage gwiciria to kindu waneo wage kumba kindu kiu onawe tondu you must create you know ogikoro urathomithio Dr. Poro ne athomithĩtie hĩndĩ ũhoro wa emotional and psychological stability. Yes. Iria ciumanaga na ciana iria iciarĩtwo nĩ aciari matarĩ fulani. Matire that you call them what? Emotional, psychological, stability, na nyamu ingĩ twĩtaga emotional intelligence. And borderline disorders. Maundu acio maumanire na muciari harerire mwana hatari plan. Yes. Tondu ni mwamuonire na mwaheirwo ni Ngai ri. Then ajeriria hau. Yes. Reke mwana amberiria gutuika kiu awatwirwo. Ona mari twana, ona Adamu na Hawa mari twana. Magethina hau githaka makimenya maundu. Ni nginya society itu amberiria guthomithia ciana citu kumenya maundu. Kumenya maundu. Riu tiriria turameraga ati toria guciarwo. Ni njiriga kuigua mwana wa guciarwo mwaka-ini wa 1990 naite kana hau ni handaigire mwana wa ngano guciarwo ni kugurwo by the way thank you for correcting me. Yes. Kugurwo maria kugurwo hindi riu ni guciarwo thaici gutundu matoe nginya uria ciaragwo ndithino ona kikwiraga ona we muritu mwana uyu adira ni aikuria ni mtaenda hospitali mtakaa sana mtaende uzae kuje ama mtakaa na daktari huko utaacha mtoto ukuje daktari akujie dadi yako wapi riu tiere merago ni kugurwo na ni aringirwo ni rori acio aria twahoretwo na marori ni tumirite mitino yothe ni mianike marori matia tũhũraga marori mabatie gũthaka wega mũmberete arĩa mataumĩrĩte biũ nĩ wa abductwo anini amarori me mĩciĩ me mĩtandao-inĩ gĩcema nĩ ũndũ agĩkwĩta ndandi ũkarigwo kũria no atĩ nyina etagwo Kahaki wagwĩtwo Kahaki o ũguo rĩ rĩa rekondi rĩa kiriti loading rũganjĩkwaga loading ũgĩatua atĩ draw ya thimũ atĩgwatira na internet kinyĩra ndandi nĩngũkwa rĩ nĩkĩnjoe thimũ no loading reke no rĩrũgama rori nĩ ciaumĩrire nĩ ciahũrĩte andũ aingĩ kahinda keo rĩu mũndũ wothe ena kĩrori amenye ũrĩa areka no gĩkaumĩra hitha kĩrori thaa ici njore ciathirire hitha kĩrori rĩu nĩ okĩrire akamũtangatha haha kameme twĩra akamwĩtia
kana janjo ya muturire janjo ya muturire ruri na gweru ndu ucio ri uthite watu ko mwega yes ni mwega part of life trakana tuana tego kuberio no tugiuka hau hindu ingi tugeka cwiro na hihi Sara ria akorwo hori ni tukageria kuthie deeper giki Ngai athondeka aiga mutumia na muthuri thini wa kwanja kugia undu tirifari magetha maciari ati tenu mathi muno tenu mahiu ati teni amisi gakinya makinya ati ni pendati tena Ngai akauga ni ora na atumia yale magokire men mahinda mao maria Ngai amahete yes mao ikor men mahinda mao magwigetheria Ngai no ndari handu eraga mundu tiga te kinya Ngai athia karore te nditi wa hena ate nditi wa hena ya wina ageni ate na kinya muhau aigete ate ke kom asa te bia karora kana te moko heneti auga yare ora baba ino ndu makimamenya kiria ndu mekite thaici ni gwitua irimu cia fio when you deny yourself a thinking you deny yourself the plan plan ni tukajia nayo yes hau tukajiriria na planning negatha riu wajia ku plan noga tueka kindu kindu thini wa indo nie ndioi negakorwo haha ndioi negakorwo haha but I was thinking and once you thought you got the plan all I say I was thinking anytime twarage na mukajuria shuria kwa juria where do you get this wisdom goiraga I think I know nothing but I think and I keep thinking I try to think on mekere gegothi to get the plan thinking, to get the plan after thinking get the plan so we got the plan you got the plan and all the kireria itu kana hinyiririkiire nginya ku kuri andu manaruta kamuti uguo agathoithia kangi gakauma mwaki na hati uteithio ngio kuma na kungi na gutiri uteithio kauma kuri andu ukuma kwi Ngai hakiri muthuri muhuthu muno muthuri etoga gitu twena man kuwe aga ngari yake Prado ri 150 ri igakonokera maguru haha akonoka kuguru kumwe haha Mathare hau haikurukaga nagetha umire haria muka hoteli ri rutanaga utari akiruga makuguru gwithi na irogi ugu una jago gucire gwika ati ari no nguhwa thimu ni kuguru ndehero nati kana gwika ati muguru kibi na ikonia ari aikora muthuri ucio akimura na James ai kuna sasa sijunta ntari mabukira gari sijunta pata mechanic wapi mechanic kwa nini akimora maguru maura mahinguka imefunguka wote moja okay na hii mguu moja si imefungwa na titano na ingine tano na ingine tano si tutoe na moja kila dai ikue na 4 tufunge ile 4 wow ndio gala just mkaa bana zote ni moja ere no mogoroki ni uyo mwene gari atirere no mugoruki ni mwene ngari ivene metaka nani ate fio uyu mama gorwe sawa sawa todo kriagite no plan no thinking atigetie wow but weterora ni orohithia mutogwa kuguru makuma thina atafanyanje ton moja wow nienda kena inshallah cheers inshallah wow see you Dr. Apollo thank you tadi tu doa hema wow